Ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia mĩeke ya gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ yarutire watho wa kũnyihia athii ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ene ngari ici marauga nĩ ũmahinyĩrĩirie mũno, na ũguo makahoya kwehererio magoti marĩa marĩhagio nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na biacara ciao. No nĩ thirikari no ĩhote kuga seasonal tickets iwĩifwo for a period. Tondũ icio nĩ nyamũ ingĩhota ona kwa county ka. The national government edire na county government emere atiriri, this is what we are losing, koguo ri nimekota gwika atia guthie banga no na ithuĩ tuheo waivers 100%. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũiga ũtheru ngari-inĩ, makoria maheo ũteithio wa sanitizer na thirikari cia matũra nacio cihinyĩrĩrio imahe maĩ. Okona sanitizers icio tũteithĩrĩrio tu no tuge na county government ciĩkĩre maĩ ma gwĩthamba. Thabuni tukuwa tukihe indo ciothe ni ukiu mugiku ndake ndobirwo wa kuhoya o ikwiyethera. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrutĩte mwerekera kũrĩ ngari cia thabarĩ ndaya ũkinyanĩria mawatho marĩa maiga ma ũtheru itanarekererio gũcokereria thabarĩ. Ngari gĩtĩ no nginya ikorwo kĩrĩ marked nigetha tukamenya abiria number 1, number 2, number all the way kũringana na capacity ya ngari. Kwĩna cio ciĩna capacity ya andũ 10, kwĩna cio ciĩna capacity ya andũ 14. Kaunti-inĩ ya Kiambu, maabitha a ũgima wa mwĩrĩ nĩ mateithĩrĩria harĩ kũhũra ndawa ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.